Handũ ha gũkesha ũtukũ, akristiano aya kanitha-inĩ ũyũ wa Overcomers Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu maragomanire mathaa-inĩ ma hwainĩ kũgĩa na mahoya ma kũhoera mwaka mwerũ. Tumigia gukorwo na crossover night nĩguo tumĩtaga na kesha ya kũrũga mwaka tene nĩ tondũ thaa 11:30 nginya thaa 2 twikara gũkũ mathaa merĩ tu, nĩ tondũ thirikari nĩ ĩragĩtwĩrĩte nĩ tondũ wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kũrĩ na curfew. Na ota ũrĩa mangĩrekire gwakinya thaa 6 cia ũtukũ nĩ maragĩire na ihinda rĩa gũkũngũĩra na kwendithanĩria mwaka mwerũ wa 2021. Kanitha nĩ ũmwe wa honge iria iratũngirio ihũra inene mwaka-inĩ wa 2020 kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kũrĩ na moritũ maingĩ mũno kanitha ũgereire, na to kanitha wa Overcomers, mwĩrĩ wa Kristo in Kenya, in Africa, in the whole world, tondũ kanitha nĩ ũgereire mathĩna maingĩ, tondũ kanitha rĩrĩa wahingirwo kũrĩ andũ amwe maregire gũkanacoka kanitha nĩ gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa guoya. Sunday ũgakora kanitha gũtirĩ na andũ, nĩ Ngai ũkoretwo agĩtũiguĩrĩra tha, no rĩu nĩ tũrahoya Ngai mũno mwaka ũyũ wa 2021 atĩ kĩrĩa ngigĩ irarĩire mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 Ngai nĩ egũcokereria kanitha wake. Mwĩhoko na mahoya ma andũ aingĩ nĩ atĩ mwaka ũyũ wa 2021 nĩ ũgũka na maũndũ mega na manene ma kũmekĩra hinya kumana na moritũ marĩa marahĩtũkĩire mwaka-inĩ wa 2020. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.